Akĩeherania maabitha a thirikari na ũhotekeku wa gũkorwo manyitanĩire na mwonjoria Ann Njeri thũgũrĩ-inĩ ya maguta ma ciringi birioni 17. Ciũria nditũ cikoretwo cikĩyumĩria matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ ciĩgiĩ thũgũrĩ ya maguta mũbango-inĩ wa thirikari gwa thirikari na ningĩ wĩgiĩ thũgũrĩ ya maguta ma ciringi birioni 17 marĩa marakuruhanio na mwonjoria Ann Njeri na igeria rĩa gwetha anja ya ciũria ici nĩ rĩcũngĩrĩirie ũteti mũhiũ gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro. The Directorate of Criminal Investigations who have engaged No igeria-inĩ rĩa kũrehe ũtheri makĩria wĩgiĩ ndeto ĩno, mwaria wa thirikari Isaac Mwaura nĩ ateteire gĩtũmi gĩa thirikari kũingĩra ngirimiti-inĩ ya thirikari gwa thirikari, akiuga atĩ muoroto mũnene warĩ nĩ kũnina ũnyihu wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ, ũnyihu ũrĩa kũringana nake waumanĩte na gũkorwo thirikari ya Jubilee ndĩarĩhĩte endia a maguta mũbango-inĩ wa kĩgĩna gĩa Thaĩrĩra na ningĩ ũnyihu wa dola iria ihũthĩkaga kũgũra maguta nja wa bũrũri. Ukikumbuka mwaka uliopita kulikuwa na shida sana ya ukosefu wa mafuta. Ukikumbuka hata wakati tulikuwa tunaenda sikukuu ya Pasaka hakukuwa na mafuta, na serikali ya Kenya Kwanza ikachukua msimamo kutokana na manifesto yake. Mwaura nĩ atarĩirie mũtaratara ũrĩa thirikari yahũthĩrire ikinya gwa ikinya ĩgĩkinyanĩria kambuni iria cigũkorwo mũbango-inĩ wa thirikari gwa thirikari nakĩo kĩũria gĩa kana kambuni ici nĩ cirĩhĩte magoti. Mwaura augĩte ciringi birioni 3.6 nĩ cirĩhĩtwo. Tayari shilingi bilioni 3.6 zimeweza kulipwa kwa shirika letu la ushuru KRA, na wamethibitisha hilo, ambao ni 57% ya kodi yote ambayo inafaa kutozwa kutoka katika hii meli. Wĩgiĩ kana thirikari nĩ ĩratambũra mwonjoria Ann Njeri ũrĩa ũrakuruhanio na thũgũrĩ ĩno ya maguta ma ciringi birioni 17. Mwaura nĩ agĩire kĩene kambuni ya Njeri na ningĩ akauga ndarĩ handũ arakuruhana na maabitha a thirikari ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. Huyu Ann Njeri mwanzo hiyo kampuni haijasajiliwa kufanya kazi ya biashara ya mafuta. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, zile stakabadhi zake ni gushi. Mwaura augĩte atĩ Njeri akoretwo akĩhũthĩka nĩ andũ matanagwetwo marĩtwa na atĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtabanio na ũhoro makĩria nĩ ũkũhithũranio matukũ-inĩ ma gũka. DCI tayari ameanza kufanya upelelezi, ametuma majasusi kule Mombasa. Tungojee kile ambacho atachokipata, kwa sababu huyu Ann Njeri hata mnaona ameitwa kule bungeni jana hakuweza kufika. Kwa hivyo anatumiwa, yeye ni kikaragosi ambacho kinatumiwa ili kuoneshana kama kuna jambo ambalo halipo. Mothe kenda thirikari yugĩte ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩgiĩ maguta gũkũ Kenya ĩrĩ na muoroto wa kũhaka thirikari ndoro na atĩ ũteti ũyũ ũrahũrwo nĩ arĩa makoretwo marĩ thũgũrĩ-inĩ ya maguta no maragũthwo kĩgokora nĩ ngirimiti ya thirikari gwa thirikari. Njama yao ni kuharibia serikali sifa, kuharibia serikali jina. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Aya wakĩigua rũgambi rũu ũgakĩmenya nĩ twacenjia ngia tũingĩre iharo-inĩ citũ nĩ mbĩtĩka iharo-inĩ na minista wa mathako Ababu na Mwamba nĩ orĩtie Kenya na mũno aikari a kaunti cia Kisumu na Kakamega gũkeyumĩria kanini na kanene nĩguo kũnyita mbaru timu ya bũrũri ya anake a thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 magĩthaka ngucanio-inĩ cia CECAFA na iria ikambĩrĩria tarĩki 25 mweri ũyũ nginyanagia tarĩki 9 mweri ũkĩte. Ababu arĩtie ũũ hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro kĩroko kĩa ũmũthĩ ta ũrĩa Ng'ang'a wa Nyokabi aratarĩria. Kũringana na Nick Mwendwa ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa FKF, gĩtũmi kĩnene gĩa gũtwara ngucanio ici rũgũrũ rwa bũrũri nĩ kũhe macambĩki kuma gĩcigo gĩkĩ mweke kuona nĩ meyumĩririe na njĩra nene hĩndĩ ya ngucanio cia mathukuru ma secondary kaunti-inĩ ya Kakamega. Particularly we wanted to do it there because we want to have attendance. We want to encourage our people to come and support the young boys. These young boys, some of them might make it to AFCON 27. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Peter Tum Nĩaranĩire wĩrutĩri wa thirikari gũtigĩrĩra atĩ iharo ikinyanĩirie ikĩro nĩ ciakwo na oho kũhe kĩgĩna ciama itiganĩte na iria iramataga mathako gũkũ bũrũri-inĩ kĩgĩna nĩguo kũrũgamĩrĩra mathako. And at the same time, we'll ensure that we do the funding of federations that have put their act together. Because bottom line is that we want the common mwananchi to feel that we are having a ministry that is focused in ensuring that management of affairs of sports, management of affairs of the funding within that space is taken care of. Mwena-inĩ wake Ababu Namwamba nĩ athire na mbere kũhinyĩrĩria atĩ nĩguo Kenya gwĩka wega mũbira-inĩ no nginya ngucanio cia icagi-inĩ na ngucanio cia mbeũ njĩthĩ ikorwo cigĩkĩrĩrwo. For Kenyan football to return to the high table, we have to go back to two basics. Basic number one, we have to go back to develop grassroots football. Grassroots football. Basic number two, we have to invest heavily in youth development. Oho Ababu nĩ augire gũtirĩ marĩhi ma kũingĩra iharo-inĩ ici, ĩno ĩrĩ ta njĩra ya kũgucĩrĩria macambĩki. Asking the people of Kenya, and especially the residents of Kisumu and Kakamega, embrace this CECAFA Under 18 Championship, fill the stadia to the rafters, and cheer all the teams from across the CECAFA region, and especially cheer Team Kenya. Ngucanio cia gĩkundi kĩa A igathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta Mamboleo Stadium kaunti-inĩ ya Kisumu, gũkũ nacio ngucanio cia gĩkundi kĩa B igĩthakĩrwo Buhungu Stadium kaunti-inĩ ya Kakamega. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Timu ya mũbira wa magũrũ ya kĩama kĩa andĩki a mohoro ma mathako gũkũ bũrũri-inĩ SJAK nĩ gĩtugĩtwo kana SJAK FC nĩ gĩtugĩtwo na uniform cia gũthaka nĩ kambuni ya LG ĩrĩ ta njĩra ya kũmahũra njeki rĩrĩ matanyĩtwo kũnyita itemi ngucanio-inĩ cia kĩũrata. Kocha wa timu ĩno Greg Mulemi nĩ akenereirie ũndũ ũyũ akiuga atĩ rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe rĩa gũteithĩrĩria gũcokereria gwa timu ĩno na ĩrĩa ĩtakoretwo ĩgĩthaka kwa ihinda. Athaki nao nĩ macokeirie ngatho kambuni ĩno gũkũ makiuga rĩu nĩ meharĩirie kwandĩkithia maumĩrĩra mega ngucanio-inĩ iria ciũkĩte. Over the years, we've really been struggling to come up with something that can be our own, whereby we go for friendly matches. We tell guys, come on guys, come with the white kits, black kits, green or yellow. When you reach the pitch, you find the opponents are wearing the same. So saa ingine mnacheza kifua tupu. So it's not going to happen again, courtesy of LG. They've given us 30 pieces of jersey, which is a very good gesture. At the beginning of this year, when we were signing off the deal with SJAK, I think this is the 8th partnership. And I challenged as the president, Mr. Waindi, on how can we make this award even more enriching. And I'm happy that today we are here to do very special events. Besides the CSR, we also want to empower the sports journalists, SJAK FC team, so that they can go out there and be motivated. As SJAK, I know there is a lot that we can do to make this partnership become even more sweeter. So it's a day at a time, a step at a time, and we promise that what we must do, we will do, just to make sure that this partnership continues to make our life good, and the best way possible will also make LG's life the best. It's been a bit challenging, but we thank LG for this. Like they've said, life is good, and we'll continue doing good stuff, and we promise. Haya, riboti ĩyo ĩgiĩ timu ya SJAK FC gũtugwo nĩ kambuni ya LG nĩyo yatũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro. Tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gũtwĩhoka tũkũ tũkwenjere na tũkũihũrĩre marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra. Tũgagĩcokia ngatho Honorable Babayo Sam Kush kuma Naikuru, thengio nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Mũndũ ũgwĩtwo wa Kabaru Jackson, thengio. Mary Size, thengio mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu. Mũndũ ũgwĩtwo Ben Ndũng'ũ Thuku kuma Gatuĩkĩru Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua, ũrauga ndumaga mĩtambo-inĩ. William Gĩthaiga, thengio mũno makĩria, na Ole Wangari, asante nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu. Hau nĩho tũkwambũrĩra hema itũ ya mohoro maitũ hwainĩ ũyũ, tũgagĩkwendithĩria ũtukũ mwega, ũtukũ mũrathime. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Wamũca, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Ũtukũ mwega, Ngai njega. Kakamega TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rĩrĩ kũratha bũrũri wothe wa mũgĩkũyũ ũgacangarara.